Kimako kiehana maithori nicio igomeire aikari a itura ria Kangai imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwiri wa mundurume wa ukuru wa miaka 66 kuragwo na guteo mwena uyu irima-ini ria mai ma kurima mucere thutha wa gukorwo atekuonekana ihinda-ini ria thiku 3 hituku. Kuringana na family ya mutigaire Isaac Fudi onekire ria muthia muthi wa gatatu ari kibaro-ini giake gia kuhaka rangi kirabu-ini kimwe mwena wa Kandogu. Ndio wa brother mwe itu ndio tumo toyo kwena ci pero he mundu wona kana ru twese tuonekana ndio kwa hiyo tuona niwe doka kuona twakora ari kwina kiimba kirui twingira rui twagarura twakora ni bundi tona ni bundi au tola tukwire kuna mundu rono rui na bundi na tukwira toneketa muci mwere-ini wake kuma na nguraro na negutihangite uthini wake undu ona ikari matekumutamburite o nginyagia riria maabitha borithi mekinyirie mwena uyu. Kamerona kana i very fresh na irona ni very fresh auma hurito biu na gathecango. Family no yugite ati kwaya gukurororagirwo kundu kungi na mwiri wake uroka guteo mwena uyu thutha wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Kiamaciri. Andu ni mamenyerire kuragaga andu magokaga magaikagia andu aba tiria mbere na ria keri na ria kathatu kuma mweri wa 11 nginya December na aria mekaga uguo moragaga andu ni mekaga uru. Family ya mutigaire tigitwo na ciuria nyingi cia niki kiracogirie mwe wa kuragwo na njira ya unyamu kuona ati arutaga wira wa kuhaka nyumba rangi na arihagwo ciringi 300 muthenya. Kuringana na ikari uyu tiguo mwiri wa mbere kuragwo na guka guteo ha Kioria M11 riu makienda maabitha borithi gwika uthuthuria wa nu koretwo gitabania ciiko ici. Riu goko turehagirwo andu o muthenya makirutwa rui mai mane maturanyua ni mo tuhuthagira. Munene wa borithi imwe ya ithwiro Wilson Koskei ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga mutigaire uma muguraria uru mutwe na maabitha borithi ni mambikite uthuthuria o riri mwiri wake utwaitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya kibugi wetereire uthuthuria wa postmortem. Mayo na kama naroneka wa fresh nginya ruri muno kiongo kuno gigatuka akithurini thini mo tutahaga na nimo turanyua ndagika ino na thaa ici ni gukubia turakubia tukiumiragia mahuti tukiendagia mira ituroka tugakoraga mundu mukuo hindi o mundu mukuo hindi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kangai imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga Njicagwo Wainaina wa Kiarie.